no to live on Facebook Kameme FM official Yogo tokora hau Nitore kare maigoro Nekwageire na heo Na gokiura Mbura nene muno Ingira mwendo wa Susana Nitoshoke na mucie Tugakĩinderie gwitũ mũciĩ woi mwendo wa Susana Ine ndakũrutire kwanyu Ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago Tuĩke wakwa wa mbere Tuĩke wakwa ngakuonanagie Iyo tuĩke wakwa ngakuonanagie Ateru baru nirwakenia Janet Kamlesh Janet wa third floor Nero mukenia rwimbo ni matuthondekagira gitoero itio matuharagiriria gitoero mwena u ikinyo nawe Janet Ambrose Defu wanyina wa gatoto ayo ni anyu mwena mso we akuni ariku nini koragwo thutha wao Kinya muciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni kĩgamba inake mwendo wa Susana kĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra Symo nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio woi mwendo wa Susana Ine ndakũrutire kwanyu Ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago Tuĩke wakwa wa mbere Tuĩke wakwa ngakuonanagie Iyo tuĩke wakwa ngakuonanagie Paybill number ya umuthi ya gugutua muhotani wa 300 ni 207474 ati 207474 watu mashiriki gana gwe 207474 account kigo kamemeko ya 300 and as we speak Elizabeth Wahiga Mukera Wahiga kana Wahiga Elizabeth Wahiga Mukera ni igira nake riu andu makinya 3 Guria kihara tha ithano nginya tukorwo na andu 3 there they go yes idari ni gigitwe na ngi ana idari to mashia kuigana gwe 207474 account ni kigo kamama ina tugikinya muciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni kĩgamba nake mwendo wa Susana kĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra Symo nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio ona kamũcori guo kahana kuga Symo nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio ũtuĩke wakwa kamso tũnyitithanio ũtuĩke wakwa tũkanyitithanio Esta tati wenaro kwa santi Baba Joe kuma heho shopping center we tuned in Jigona waru dhuri thank you na kuria wa Kariara snacks Joan Shikego Kamsone wetĩkĩra
tonyitithanio kamsone getikira tonyitithanio Kamlesh tiga ũiru tũkenyitithanio Kamlesh tiga ũiru tũkenyitithanio kamsone getikira gũtiga kata kamsone getikira gũtiga Symo nĩguo tũnyitithanio gũkũ gwa Kameme yani chua tiga ũiru Kamlesh getikira ndona nginya nĩkanjia kũrũgarũga Kabimo aka Mũmbi wa Ngũgĩ, asante kwa tuned in. Haya chua ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ nĩũĩ ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ ũkĩhikania nawe kĩndũ wakwa ndonaga tũkĩgĩa na mũciĩ mwega mũciĩ wĩ thayũ ona twana twega ndioĩ mũnyendi atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka ũndige ũkĩhikania nawe kĩndũ wakwa ndonaga tũkĩgĩa na mũciĩ mwega mũciĩ wĩ thayũ ona twana twega ndioĩ mũnyendi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka ũndige nĩũĩ ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ nĩũĩ ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ ona rĩndia wa mbũi ũyũ wa dreadlocks Yes. waka wa Ngware 46 auga atĩ ona kaba atangĩrĩa kuona agĩikara ũguo atarĩ anyona aya ndarĩa kuona kana uga atĩ ona kaba atangĩa kuonire kaba atangĩrĩa kuona ũguo amini atĩa ndarĩa kuona kana nĩ arĩa kuona nĩ kuũrira rĩrĩa kaba atangĩrĩa kuona nĩatũcokerie mĩtambo-inĩ njiguaga ũru ndaririkana haro ndahũrĩirwo kĩrĩa-inĩ gũkorete na mũndũrũme ngahiũ hatakĩgi niĩ wa Makagary ndahonokire ciarera njiguaga ũru ndaririkana haro ndahũrĩirwo kĩrĩa-inĩ ngorete na mũndũrũme ngahiũ hatakĩgi niĩ wa Makagary ndahonokire ciarera nĩũĩ ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ nĩũĩ ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda nokorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ Eastland Diva Suzieti Keshi mitambo-inĩ asante
kushwa tuvune na ndukariganirwo 300 watuma igana bill number ni 207474 shiringi igana rimwe ukoya 300 wauga ni 207474 copy that aya Kamlesh wa maitu niwe wanjiraga aimo ni kabadiganirwo niwe mso otikae gugakwa iguru riaku gogoritie mwe ere igwa kana marigo Kamlesh wa maitu niwe wanjiraga ni kabadiganirwo niwe muthoni dikanae gugakwa iguru riaku gogoritie mwe ere igwa kana marigo Nijue ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda okorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maico-inĩ nijue ndiahĩtĩtie nĩ gũkwenda ona we ndwahĩtĩtie nĩ kũnyenda okorwo nĩ njũrio Symo wa Makagary ndauga nĩ kaba itangĩrĩ ndakuona maica-inĩ aye chuo ona kaba itangĩrĩ ndakuona Kanisereke wendo waku woikare okorwo wendo waku nĩ ũcio ndikwenda wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamweke mũiye mbeca nĩ kici mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩro kĩa maheni mara maingĩ ta wa thungura wa ngoroyo shauri hakamenja tokenywa njohi ndehithĩte haikuwa na ndwanyonaga wanyitĩte gatheo gakahĩmbĩria ũgathathaya gakĩhara kĩa mũtwe wagacũnaga ikai ũgakahinga maitho ũgakahũra kibi kaitĩte rũtacatie kaihũga nĩ mawara kadengi okĩte kĩendege ng'eni yakuone kiuga no yenda kwaria nawe yakwarĩirio kĩmĩra nĩ eka wega tondũ naguo mũcio kuaga ngagũro wamĩathamĩirie kanua ta kana gakanyoni ũkĩmĩhũra kibi rũci nĩ yahoyaga tigiti wa ngũro ũyũ yataithũragwo nĩ saku na Kim kinyozi au kĩa ndege oru waku kanitha ndo cagũraga tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca nginya tũmwana tũnini nĩ ũhenagia tandani wainaina karĩa wona kena mbeca nĩ mwendana ũgakamumunyania gagathũka kĩongo
Ũgakamunya mbeca gakĩono kagata kĩrĩ ona kĩ gakauma ona gũthoma news ndani wainaina chunga shauri hakamenja tũkĩnyua njohi waithete haikuwa na ndwanyonaga shauri hakamenja tũkĩnyua njohi ndehithĩte haikuwa na ndwanyonaga wanyitĩte gatheo gakahĩmbĩria ũgathathaya gakĩhara kĩa mũtwe ũgakahũra kici ũgĩkahinga maitho ũgĩkahinga matũ gakenja kaitĩte rũta cakie kaihũga wangũroyo gakenja welcome na nĩ hero welcome Wamenya agaikĩtie ciara cierĩ matu aruta kĩmwe gakanjia kũigua ta ũrathikĩrĩria ngũgũtũ ũkaigua ĩkĩgamba tarĩ iria-inĩ kana thamos nĩguo kanjirie kũigua kanjie kũigua welcome Thaa thitana ndagĩka 21 gwa kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo the Black Indian Kamau wa Kamlesh Symo Makagary arugari no tũrathiĩ na mbere gũgũtukana mbia kĩhĩri as we speak, ladies and gentlemen. Mũndũ gwĩtwo Kamau Njoroge nĩ wa mũhotani wa kana wa 300,000 thimũ ici ndĩrahũra harĩa tũrathira break by the way. So stand by, na no gũtũma ciringi igana gwĩ paybill number 207474. 207474. Yes. Congratulations Kamau Njoroge, terera thimũ ya serikali. Wagaita rota, rota. Bishop John kuma Mareira Farm marauga meti kinavere Mwale Kabura, thank you sana. Sergeant Washira na Botosho Shira girwa prisons shafroli bitu wa Kenya thutha wa gũgĩtitimũrwo nĩ maũndũ marĩa maramukorete especially committed maximum prison. Gĩthire Teacher Mary na Joki wa Matunda wa Esther na Mamatoni, na ndũkariganĩrwo nĩ kũngeithĩria ACP Njoroge na Inspector Kamau. Iratuka ngwere na ndoka makeye na ndakuhinga ne sari njohera ndemuhetia Simon ndemuhetia na itherũ ihunyoku nĩ ndatiga rĩarĩa itherũ ciro rĩarĩa itherũ we nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ikĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake nomo mahoya no nyumbirio namo njiguaga gũkĩrwo wendo thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia ndamenyo na mbĩa nĩhoyaga maitũ ũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka rĩarĩa itherũ ciro rĩarĩa itherũ we nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ikĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Simon ndirĩ onake ndirĩ onake niĩ
njĩre ndakwandĩkĩire kairĩtu December tũthiĩ Dubai shopping warĩ ũrimũ wakwa warĩ ũrimũ marĩa hutĩtie ngiri nĩ matare rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru ikio ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Symo ndirĩ onake Kariuki wa Baraka Bakari Geithia Thiong'o wa Buchiri mũthũre mũno ũmwĩre ndirĩ onake nomo ngari ĩrĩa ndokĩte nayo wa kanana nĩ agatonye andũmĩte ngaranji ngiri ĩrĩa twarĩire nawe kagũkũĩ yarĩ ya kĩengei na nĩ aranandũra rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Symo ndirĩ onake haiya wĩ mũthaka mũno we kairĩtu gaka gũkũmenteini ti ũndũ wa itherũ ngwĩre hũthũ nĩyo ĩũĩ ndingĩenda ũkahunyũkĩre kĩa ndege rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Symo ndirĩ onake Kamlesh nĩ ũrĩ warota we ũkarota kĩroto we ti kĩũru ndarotaga ndĩ primary ona ningĩ ndarota kwanja ndĩ primary yo wauga ngarota twĩ kĩrathi ngera teacher please teacher may I go for a short call akanjĩra thiĩ niĩ ngauma ngateng'era ngona ndathiĩ yuraino ngathiĩ for a short call ngĩcoka gwĩtwo rĩ Symo ngoka gũthiaga cukuru ngahurumũka ngora nĩ ndecotikoorera ũrĩrĩ warũgama ũrĩrĩ ndecotikoreire iroto ingĩ ta icio ti njega icio nĩ ciĩtagwo iroto hehu iroto njũru iroto hehu ona ndaigua kĩngĩ anga mũndũ nĩ aceragĩrwo akũgacererwo na nĩ kũrota rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria Symo ndirĩ onake ũkarota rĩu mũthoni ũkĩte gwaku agacera nawe bachara akaingĩra gwaku ũgakena akahagĩra irio agakũria ũrarĩa kĩ nĩkĩo ũtarĩgĩte kũrĩa gĩtharĩ na nagũo nĩ kũrota akahagĩra kamũcere gaka karĩrĩ gagũtukanio na tũnyama na tũwaru na nĩ kabicũri na tũminji na nĩ kabicũri o rĩrĩ akũihũrĩra rĩ na nĩ wethamba moko rĩ ũgĩthiĩ gũikia guoko atĩ ũrũme rĩ ũkahurumũka ona ndũnakorwo warĩa imagine iroto ta icio o hĩndĩ wathiĩ kũrĩa imagine kwanja na nĩ ũkũrũmĩte na gĩciko hĩndĩ woete gĩciko igũrũ atĩ wĩikie kanua ũkaigua gwetanwo hĩndĩ woete gĩciko na igũrũ gĩciko kĩ igũrũ na irio na kĩ na irio gĩciko ũkĩoete rĩu kĩ igũrũ na nĩ hĩndĩ ũrathiĩ gũikia gĩciko kanua ũgetwo ũgakorwo makĩte ta kĩhenjo na kamũndũ karĩa kangathĩti kumbe nĩ kĩroto rĩarĩo itherũ cirũ rĩarĩo itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũhikanĩtie na ndingĩtoria mũco ndirĩ onake ona kaba kĩu gĩa shoti korwo handũ ha gĩkĩ kĩa irio imagine ũgũkĩhũta mũno
Icio nĩ iroto njũru mũno. Icio nĩ iroto njũru mũno. Iroto hehu. Imagine. Na ciathire kũ tondũ rĩu nĩ itakĩrotaga icio. Rĩu mũconda agagĩcera gwa mbirĩki. Rĩu nĩ wagĩire pipo mũconda aragĩbatara gũcera. Mũndũ arotaga tondũ gũtiracerwo. Tondũ nĩ kũracerwo. Bure kabisa. Nĩ thaa thita na nuthu tũkũina rũngĩ rũmwe tũthiĩ break nguhĩ. Na tũgĩthiĩ break ĩno ndũkariganĩrwo tũrakũnengera ciringi 300 na ngiri 300 tũranengera mũndũ ũratũma ciringi 100 gwĩ paybill number 207474. Atiri ũndũ ũngĩ nĩ ciringi 100 tu kũrĩ M-Pesa paybill number 207474. Yes, na harĩa tũracokire tũkahũra thimũ at least. Atiri ũndũ ũngĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thireti mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũgatũrohahũkaga na kwĩriraga mũno thutha-inĩ ũkaya kwĩmena. Waigua thimũ yarĩra ũkahahũka mũno waririkana handũ hau. Waimanjini ũndũ ũcio ũkahahũka mũno waririkana handũ hau. Handũ harĩa woneke kana wũikare ũmenyeke kana wũikare thamiri nĩ gũcukaga. Nĩkĩo wonaga aingĩ makĩruta muoyo nĩ kũhahũrwo nĩ ngoro. Ana ũrĩkire akahahũka mũno aririkana handũ hau. Ona ta mũramenya akahahũka mũno aririkana handũ hau. Handũ harĩa pare rĩngĩ wahũrĩtwo nĩ mĩkoroke-inĩ kwa ũtukũ harĩa kamũkuru-inĩ. Nĩ ũgwĩtũcĩra tũngĩ twagĩragĩra kĩanda kĩa ndũma gakaumĩrĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Yes. Rĩu wahĩtũkĩra handũ wona kĩanda waririkana ũkahahũka. Maũndũ marĩa wanekĩrwo hau nĩ mĩitũ. He mũirĩtu watumire ndũgũ na ithe akĩneneha nginya gĩkĩra mĩhaka. Ũngĩ mwarimũ wake aneyũria kaneruthe. Nyina mũria nĩ yaũ akahahũka mũno aririkana handũ hau. Handũ harĩa Diwa Citrus ũria mwanĩki wa makirini karĩa haharirikana na wawerũ wa Pakirandi. He mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩgĩthiĩ mũrĩmo. Mũka kĩanjia kwagana na mpango wa kando ũmũthĩ ũyũ nĩ mũritũ. Haya nĩ anorire. Aiguaga ndege igũrũ yaruruma kahahũka aririkana handũ hau. Aririkana mũthuri thiathire mĩaka ĩrĩ mĩthiru na tiria njogu rĩu narĩo na rĩu nĩgũkokĩte ĩyo nĩ ndege ya ruruma. Na nĩ araigua rũciũ marathiĩ kũmũtũnga thinacara kũrĩa JK. Akahahũka mũno aririkana handũ hau. Acemania na nyaciarawe akahahũka mũno aririkana handũ hau. Handũ harĩa rĩngĩ nyaciarawe akona nĩatua mata ageciria akanjia kũrigwo ũyũ rĩu mũka wa mũriũ wakwa rĩ aranjirie kũnyira nĩkĩ. Aranyira nginya agatua aranyona agatua mata menyere akandua menyere. Imagine tatumia ya Nigeria wona makĩmĩtua atĩ harĩa TV-inĩ he kaũndũ magambaga. Ngĩona movie cia Nigeria. Wona ciaku cia Kenya. Cia Kenya.
Johnny Waina wa Githumu anyuire njohi na kinyi me hamwe na Awindo makebacana hakiri nginya makeigerera bila ya kujipanga umuthi uyu onaga nguo nguhi akahahuka aririkana hando hau ona pasta kiongo ahetuka acurĩtie indo iria endagia na kĩande aririkana handũ harĩa ona njoki wa ngotha ũyũ wa kũrĩa wa ngigĩ na rĩngĩ nĩ ahetũka na arĩ wĩra-inĩ wake nĩ kwendia arendia akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa Mũhĩndĩ exhauster geithia Alex wa Jamii Pishori tũgũkĩhoka no ũraririkana. By the way, Mũhĩndĩ exhauster akenaga mũno rĩrĩa Alex wa Jamii Pishori endetie mũcere mũingĩ nĩ amenyaga noguo stoko ya wĩra ĩragĩra no menye kwanja mũcere ndũrũgamaga nda no ũrĩa mũingĩ mũno nĩ cama wĩkĩmenyi no amenye nginya icio nĩ ũĩ ndũ cia mũcere ndũrũgamaga nda cia mũcere ndũrĩaga we mũcere ũngĩkĩrĩa mũingĩ mũno nĩ cama rĩu kwanja Pishori ũraigua rĩtwa Alex wa Jamii Pishori nĩ ũndũ wa Jamii mũirĩtu wanyendaga no ĩndĩ ndakĩngenagia athagajaga ndĩtwendane akiuga nĩ ekwĩyũraga Symo ngĩmwĩtĩkĩra na nĩ akĩonire ũrĩonire nginya njũkaga gũkũ wona ndona mũthoni ngona tarĩ we aiguaga ngĩhũra ngita akahahũka mũno aririkana handũ hau Kamlesh agweta Makagary akahahũka mũno aririkana handũ hau handũ harĩa kabisa. Tugerie breki nguhĩ tu na ndũkariganĩrwo tatu atatu na mĩaka ĩtatũ yaku ya kwĩhotanĩra gwa tatu atatu maũndũ nĩ matatũ thondeka 10 kiro kũigĩra kĩra thondeka 30 kira wĩigĩra kĩrahũrwo maita na 300 ndũkariganĩrwo icio nĩ gĩakuhĩ 300 ningĩ kwĩna bonus ya ciringi 10,000 o gwa tatu atatu na kwĩna Tatua Gaming Show Sunday harĩa ũrathiĩ ũkahiũria kĩgũrũ ũkĩhotanĩra iheo mama tũma gatagatĩ ga ciringi 10,000 gwĩ paybill number 150150 account kĩra namba ithatũ cia mũnyakarumanĩre na kiugo kameme Tatua atatu ĩgũtua mũhotani. Yes. Fading off na mũndũ wĩtwo Prince Symo wa Mahondez na rwĩmbo rwega tu sana na no gũkĩririkanania Symo rĩkĩ no twathiĩ hana ho tũkũhũrĩra nginya thimũ rĩu na tuone nginya hotani agere marĩ hotana 300 na no gũtũma ciringi 100 paybill number ndĩracenjia nĩ 207474 atiri ndũngĩ 207474 account nĩ kiugo kameme woe 100 maya matatu besha farifari bas kameme kayo kamoige yekendo gyaku gedima kyandeto yarokera ndeto uti muhande sharaga mashiaro nikayo kamoige Kamlesh